Oriri bururi urathie na mbere na kwamukira mbura ya kimera kia njahi, aikari a gicigo kia West Pokot ni maikitie muhwa kuri thirikari ya kaunti yo magika kumana na wagi wa ndaraca. Ongoretio ni seneta wa gicigo kiu John Lonyangapuo, aikari acio maugite gutiri na ndaraca nyingi cia kuringira hindi iria kwaura, undu uria urahotomia mawira mao na macungiriro hathara nene. Gavana wa West Pokot, hakuna daraja hata moja imejengwa tangu waingie shulani, sijui pesa ya daraja nani amekuwa ukikula. Barabara leo tumepitia ni mbaya mbovu. Lonyangapuo ni ongereire kuga ati uhuri wa biacara ni hotometio na njira nene gicigo-ini giki kuona ati ahuri a biacara matirahota gutwara indo ciao thoko-ini. Lonyangapuo ni ahoete thirikari yake matiki njũĩ-inĩ ici na oho akahoya andu a wendi mwega maingirire uhoro ucio niguo kunina thina uyu. Aikari aya ningi marauga ati ciana ciao itikoretwo igithie macukuru magitigira kuhofanirio ni muiyuro wa mai. Handu-ini ha Kameme TV, ni njitagwo Maina wa Mwangi.